Thukuru-ini wa anake wa Leshau Nyandarua ya rugongo ni kwa anyiti itemi ya githomo maracemanĩtie gutuga arutwo arĩa marekĩte wega igeranio-inĩ itiganiite. Matongoretio ni mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Wairimu, atongoria aya na bururi umwe nimoritie aciari na arutani kunyitanĩra kuhukia mathĩna marĩa maracũngĩrĩra gũthinikana kwa ikĩro cia githomo makiria kaunti-inĩ ĩno, ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia mathukuru-inĩ gũgĩtuĩka nĩguo ũkuĩte mbũri ta tha. Aciari magĩire mĩhang'o mĩingĩ piũ magĩtigĩra arutani ciana matiaragĩria ciana ici na nikio ona mathĩna ma drugs mekuo maingĩ mũno. Mwena-inĩ wake minister wa githomo kaunti-inĩ ĩno Faith Mbugua nĩorĩtie aciari moerere wĩra wa woreri ũrĩa matigĩire arutani na maumũkanie ngoro na ciana ciao. And talk with our sons, talk with our daughters, so that we may guide and instill sense in them on that which we want them to stop doing. Nake afitha wa githomo nĩendekithĩtie anyiti itemi mathundũre njĩra njerũ cia kũng'ethanĩra na ndawa cia kũrebia. Kĩrĩa ingĩũria atongoria a Nyandarua na mũno andũ arĩa me makonainĩ na ũhoro wa githomo na nĩo aciari na arutani na ciana manyitane me kĩndũ kĩmwe na ndime thĩinĩ wa kũgwa kana succeed nĩ meciria ma mũndũ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, gitagwo-ini Kimani.